Hiyo itago the sensation. Mwirari wa Kameme TV. Once again muthenya wa Sunday tukakonyita ogeni thini wa tafarira ya Kengei live. Ha niko iga stress ithi. Ha ne kwaria tukakena na makiria ha ne wind up wiki itu uria kwagirire very sensational way. No mothi tukageri kwenye mutambo toru guhaririria maundu maingi muno na maundu mathaka thini wa cio. Umothe makidia karazire ada kongorokia mwiroreri. Atiriri wiki yaku ikoretwo atia? Ikoretwo njega muno. To ukihorera. Ureciria ati atirigu umothe ni mahanjam. Mwiroreri wa Kameme TV. Tutanamba guthi na mbere tamba utuingiririe riri. Tuingiririe mwene guku tondu oka haha aikara tarwe mwene guku. Papasi Muvenje Welcome. Kulikita kati, kulikita kata, kulikita kati, kulikita kata. Tu trepa tu mo ko ikra de na go kuri. Pekra. Peka. Ora to juatele. Ko change ko inja chatene. Isa de jakria. Ida yebese. Makidi no de mwirire. Awape. No gwirire oni akugurukira na thutha. Ni rari gwatire mona hamuninti. Robotie. Aya gaithagia mwiroreri kamwira. Atire bata. Urenda ruri bero riku. Mwiroreri. Uhoro wa kwirika. Niona mongiara kanyine nyinuke. Toto ukita rwimbo theri. To ukihuthia wira. Eno Eno tikiria. eno ti extravaganza. Ona kioragio ngire twekire rwimbo. Otherwise, Uhoro wa nyondia. kuria ti kurui. Kuria no ng'ombe iragikamwo ciene. Tutikire Aici riu matiraia ng'ombe maraia iria. Mundu akona we ureithagia nie ngai ya iria. Gokanga kama. Gutike na problem ingi. Otherwise, no tene mikora yari mivani muno. Tene ri ni kuiyagwo ng'ombe. Ona no ciagwo. No ciagwo. We kundu kuiyagwo ng'ombe. No riu ri ungikira uharo wa kuiywo iria na kuiywo ng'ombe ni ndu igiri ngurani. Akora tene ri ungidienda gutariria ta njui. Ito na ta gwitariria uigwe tari nie. Tumia kanwa kau. Thigereria. Ura meka atene ri. Uri utuku ng'ombe ungikama uguo ri. Ndone igwe kana gati chui. Siriri. Ura meka atene ri mikorari. Methaga kamatirithi. Kamatirithi komu. Kaniaru. Kagaikio ndo ya iria thi. Ng'ombe yanyu ri. Arabu inyuĩ rĩngĩ mũmenyete kũhe ng'ombe yanyu mahuti ma kawaida mũgĩkama. Wa rĩngĩ nĩ waru cithigirwo. Mũkahe mahuti macio. Mũramba. No anyita. Mũici akamenya nĩgetha yumie iria wega rĩ. Nĩgetha ĩrĩe kĩndũ very new. Akamĩũkĩra na irio cia nduka. Na no igua ng'ombe yanyu ĩrakamwo inyanya. Igua nginya ta ngĩkiss mũmekami. Nĩ acenjerio. Ĩgekĩrĩrwo mũharatĩ-inĩ. Mũharatĩ-inĩ. Ng'ombe yanyu ĩgekĩrĩrwo kamaci. Na gacumbĩ kani. Gacumbĩ kũu mbariki. Ng'ombe kũhutia ũguo rĩ. Rĩu nĩ ng'ombe ĩgathaga iria nĩ kĩrĩa yaheo. Nĩ kĩrĩa yaheo. Ndũgĩtigwo atĩ ũgũtũra kamaga ng'ombe na thara. Na mũramba mũtheri. Ũgĩcie nayo nĩ gũkũne. He ũndũ nĩ haha gatagatĩ ka ng'ombe.
gatagate ka ng'ombe ni ho mbure kiriciria na kurekereria riu ri riu ameka bureni ri ikiraga ki ikariganirwo ikahinguragwo ikarekereria bureno riu muiciri gukama riu nwi ndonde kwamba nyiri nĩ ũndũ akamũrĩngĩti karĩa nĩ ũndũ akamatĩrĩthi karake harĩa thĩ riu ũkama ainũka gwake rĩ ahihe mĩici yakorwo ĩ mĩũru mũno no mĩici mĩũgĩ tondũ nĩ maiyaga ng'ombe arabu ũndũ makorwo mathondekete iratũ na kũrĩa marathiĩ rĩ ti kuo cirorete magathondeka tũkombe iratũ cia mĩici ya mĩkora rĩ na ng'ombe rĩ ng'ombe he ũndũ mathondeka tũratũ ĩ mahũngũ ma ng'ombe ĩkaharũkio ĩrĩa ĩraiywo rĩu ĩthiĩte na gũkũ rĩ inyuĩ mathiaga kũmĩetha na gũkũ ũguo mahũngũ marorete na thutha na gũkũ no ng'ombe ĩthiĩte nakũ na gũkũ nao iratũ ciao cirorete nakũ na gũkũ nao marathiĩ nakũ ndakena nĩ gũkuona nĩwakena genio nĩkĩ ũtahenjĩte genio nĩkĩ nĩbati ngũne kĩndũ ũgĩkorwo nĩwakena ndũgakĩne atĩ no by the way itanakinya rĩ kĩndũ kũne harara itanakinya rĩ ona mũndũ twagĩithania nake harĩa tũkĩhĩtũkana rĩ nĩ Bishop JJ Bishop JJ gĩtahi wandorokathi twagĩithania no ndoka ngĩciragia atĩrĩrĩ matigecire nĩtũriganĩirwo kũriganĩrwo kĩ firstly kanitha itanahingwo rĩ gwĩ kũndũ gĩatigarĩte matikae kũinĩkĩrĩra no makĩona nĩtũikaria mũno nyamũ ĩngĩkahingũrwo mone gĩathĩ kĩrĩa rĩ kĩarĩ kĩingĩ marĩ arĩo cikĩhingwo rĩ kanitha cikĩhingwo rĩ baithaĩ kũrĩ andũ marorete kiumia gĩa nĩwakoraga atĩrĩrĩ mwĩragwo atĩ mũkerwo atĩrĩ Sunday nĩguo mũrarĩa gĩathĩ rĩu kanitha kwĩ kanitha ciahingirwo ta rĩu ciahingirwo ũmũthĩ na gĩathĩ nĩ gĩa Sunday ũguo tũkambia hau tũkambia hau twatigaire nĩ tũkambia hau matigatu atĩ nĩtũrigane onakorwo tũtiathire group of school nĩ twathiaga cukuru twĩ ngurubu ũguo mathabu macio nĩ twĩkĩte atĩrĩrĩ mũhunjia nake no ũguo inyuĩ mũrahoya kũhingũragwo mũkarĩa gĩathĩ na kwĩ mũhunjia ũrahoya kũhingũrwo ahũrwo tũranjiba nĩkĩ kwatua kũgayanwo Paris rĩ we ndagĩpostirwo na gũkũ kwa Hira Muinjinia akĩrutwo Nairobi gatagatĩ ĩtagwo double tragedy agĩtwarwo kwa Hiramu kũndũ ũrakora andũ nĩ ana na marahotha waru magetha no reke kwĩre marahotha waru no reke kwĩre tũtanauma kanitha-inĩ rĩ niĩ nĩ ngũrahe hĩndĩ twecirĩte kũhingũra kanitha tũkĩhĩna tũkĩhingũra kanitha rĩu nĩgetha twatrakti andũ rĩ atĩ kũrĩa kwĩna kanitha nĩrahingũrirwo tũgĩcia twambe tũkombore acirika rĩu twakorwo nao Sunday twĩna acirika akũrĩhwo mũcirika no wakũrĩhwo nĩ rĩrĩa ũkĩambia yangĩona ithaa rĩake nĩrĩkĩrire harĩa neagĩrwo indo nĩatuĩkaga ũũ kana mũkĩongerere atĩ yarĩa mbere atĩ kana mũkĩongerere rĩu mũkĩongerere kwanja ĩmwe kana ciko nĩ ndenenege na kanitha atĩ ona ndaria nĩwe hunjĩtie harĩa mbere bana nĩ mwema ũkona kanoga tondũ mũkũrĩkanĩria gaikare nginya mũgwanja na tondũ inyuĩ nĩ muona kwaingĩra andũ angĩ na no nginya mũmakame rĩ no nginya mũmakame na mũtienda kaume nĩgetha gatigagĩke atĩa ũkona geko acoka kaiga guoko thĩ kana amuga geko kana mũkĩongongerere mũko rĩu nĩ twakorwo nginya na atumia a thoko a gũkombora rĩu last year tondũ mwaka ũyũ tũtinagĩthiĩ njĩra ya mũtharaba rĩ last year tũgĩcira tũgũthiĩ njĩra ya mũtha gĩtiribũ gĩ tũrakombora andũ tondũ rita rĩrĩ Easter nĩratũhetũkire nĩratũhetũkire rĩu gĩtiribũ gĩ tũrakombora andũ rĩ ithuaya rĩu nĩtuonania atĩrĩrĩ tũkomboraga atumia na athuri akũrũ no tũgũtua Jesũ tũtirĩ nginya mũyuthi tondũ no nginya mũthiĩ njĩra ya mũtharaba no nginya mũthiĩ njĩra ya mũtharaba ũguo mũgayane mawĩra rĩu kwĩna atumia kwĩna mamu a Jesũ aya mamũkundagia thiki arĩ ndũrũ kwĩna andũ rĩu rĩu nĩ tondũ rĩ hau rĩu tũkĩna atĩrĩ tũkombora mwanake atuĩke nji
mwanake umwe atuike Jesu na toke na kanitha ari ha githura riu na tukianjia njira ya mutharaba ota mutugo ni ithu acio tukinyita njira ya mutharaba tugituikania tugikinya kondu gwetagwo Nyaibasha tugituikania no turageni maundu-ini maya tuti andu matithia kunene tugituikania tugikinya girigiri tugituikania tugikinya ndore maguru tumia ne maibira maguru nä tå kå manete deposit njä ya må tharaba na no nginya å rutire mbia wä ra nginya å rutire mbeca wä ra rä u andå tuonire karä ma tå kä na aca nä tå gå kwä ra thabarä-inä tå mwambe tå mwambä rai haha na Jesu å yå rä å tå komborire rä nä tå rona nä acoka må huko akunda kanyamå må tungatira kanjå ria atä rä nä kä kiuga nä kä Jesu arakunda kä rä nyongå kä rä a nyamå ä rä a Jesu karä thä å rehe thiki ona korwo thikire kana wore akire arore kundia riu tugikinya kuria tutiramenya atiri nyamu ino ri ni njohi arathia kinyua tutu tururu tugikinya kuria ri riu ni tukiamba Jesu ki atumia makiriraga kuria ki uguo riu no Jesu ni kagirio mahiga na gethecwo na itimu mwanake omwe arika ria Jesu ri akioya kahiga akiringa Jesu uya wanyuri wa ukombora tukigwa Jesu uga we ngomera ndauma ni ugwitiki tukimwanura atiriri no ni kohe kindu masiria siri mizete ni ni mizete kanitha muno ni kohe kindu mizete na tukihingurirwo kanitha makoro president akigwa ihoya ri kanitha zikihingurwo matombe ona ko turi kwira gwatiriri twira go tuthiage andu ki tugata andu maikare omenya kanitha ni raithi go keep distance andu ta ithuiri twamenyerirwo ni aciari guthie kanitha kuma o tene no ndo mwe njui ngwire papasi nona kanitha ikona muthuri na mutumia yake maikaranĩtie ũguo o me kanitha riu ati me kanitha ndui kanitha ni kwega na no kuo tugura tweranagĩria guoya no kuo ngoro citũ ciĩkĩranagĩra hinya one ukona taru kanitha mutumia na muthuri wake maikarĩte haha ukona muthuri haha na mutumia haha ona kaingĩ nĩ kũrĩ hũthĩra yo mathikĩrĩrie kiugo teingĩ maikaraga ũguo nĩ kwenda ni budgeti ndo taizi kanitha citũ cia mũtaratara maikaragio ni budgeti kona muthuri ahoreire ũguo kiugo gĩcia kiugo kĩmũingĩrĩte ugetie kiugo kĩingĩrĩte nĩ ithabu arahũra haha ndĩna 150 mũko mwathani na no nginya kũrĩ ihotho na pia arabu kwanja muga mistake mwakinya kanitha o ũguo rĩ mugutete nĩ kanitha gwĩ kanitha mũthiaga mũrĩ hotho mũhothi ũyũ umwe mũinũke ũkaigua kwamba gũkĩrwo idaria mothire tarĩ kinyu mũkaigua atĩrĩrĩ kanitha ũtorĩa mũĩ parish nĩ tũracokagia mathabu ma parish na tondũ matinaihũra tũrenda mũndũ acoke mũhuko arute igana Jesu nona rĩngĩ no mwana 150 rĩngĩ mwana 150 na mwena mutumia akua rĩu wendo kiuma wikara mutumia na kũu na kwe we ũkamba ũgacomo ũgakonyorwo igana rĩrĩ ũkamenya rĩu mama nĩwe ngũnete maya meri nĩgetha tũmĩra kanitha agũre kĩndũ gĩa gwĩka atĩa gĩa gũkĩinũka rĩu ũkamenya ũrĩa ena ithe ndakonywo ona akaigana atigĩtie rĩu atigĩtie rĩrĩ na ihinda rĩa mũhothi no rĩroka wonaga mũthuri arũgama kaina meri kara twaraikaria ũguo nĩkĩ nĩgetha kondo ga kũhotha ihinda rĩa kũhotha rĩa kinya atua gũthiũrũrũkia kondo ti mũtumia ũrĩhotha nĩ mũthuri 50 ĩno ĩmwe ĩni na akagua ta matatũ-inĩ aikagia kĩondo-inĩ rĩu no nginya ũyũ aca arore ũyũ kana nĩahotha aca arora ekagwo ũũ andũ erĩ Tira hivi. Hasuli yangu. Ritwa mwaura wa upendo tiritwa igeni thiini wa tauni ya Naikuru ona muno matu-ini ma athikiriria a Kameme kau ka muingi na ereri a Kameme TV akoretwo ari chairman wa mashabiki ma Kameme TV na Kameme FM na muthenya wa umuthi thiini wa mucii wa Naikuru nie ngiriunga na ngihungura gwetha andu aria marutaga mawira ma kwiyukiriria ma kwiyoya nigetha meyonere uboco
Nindacemania na Mwaura wa Upendo PCA na umuthi ni ngwenda turore muturire wake eta MC kana mutongoria wa magongona thiini wa kaunti ya Naikuru na matura maria mamirigiceirie. Mwaura ni ngwenda kugeithia geithika. Nirageithika Kiengei. Ni ngwenda urore mwirori wa Kameme TV no kimwire Mwaura wa Upendo aciarirwo ku kwao ni ku maisha make akurire ku na nigetha tuhote guthii na mbere. Thengiu muno mwirori wa Kiengei, mwirori wa Kameme TV o hamwe na Kiengei Live. Niĩ njĩtagwo Stephen Mwaura wa Mũngai na njiarĩirwo itũra rĩtagwo Gĩcofo. Gĩcofo ĩ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Njoro, Njoro ĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na thomire o kũu Gĩcofo. Na niĩ ndikĩreretwo na mũtũrĩre ũrĩa ũkĩrĩ mwega Kiengei, background itũ nĩkoretwo ĩ njega. Niĩ mũtũrĩre wakwa tũreretwo na mũtũrĩre ũrĩa wĩtagwo wa kĩrathi gĩa thĩ. Na ona gũtuona haha ihinda rĩrĩ ũmũthĩ kana kũnyona ũguo hana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuete guoko kwa Ngai, tondũ ithuĩ tũthomete na horo wa kurima mabuti tugathoma na horo wa tauni ni ndandikwo wira wa gukamba na gukure ngeneti o iguru tirigie kugeria guthairira muturire. Yes. Na Mwaura witanagio na kanitha wa PCA wa Upendo guku Naikuru, hihi ni urutaga wira kanitha-ini kana ni gaturwa ukiri kuria kanitha-ini gitumi giokorwo ati we ni ugwitanio na kanitha ndikiri na problem nawe kana ndikiri na thina wokire ati nigetha wanje gwitwo Mwaura wa Upendo PCA? Okay, ndauma na Gĩcofo ni ndokire guku Naikuru na ngithoma kanitha itagwo PCA Nakuru West na kahinda gatari coho tugithi tukiamurwo na kanitha tukirwo tuhingure kanitha gu Kaptembwa wetagwo PCA Githima. So riria twamurirwo twanjia kuhingura kanitha ri ni twathire tugiaka Ngai agitũithia tugiaka na thuru mahoya ri ngikorwo ndi umwe wa aria mambĩrĩirie kanitha ũcio wa PCA wetagwo Githima hindi ĩyo. Riria twa propose irwo tukirwo tuhoere marĩtwa matatu niĩ ngĩ propose rĩtwa Upendo. So rĩkĩadoptwo nĩ CAC na rĩkĩadoptwo nginya nĩ LCC ya Upendo PCA. Rĩu rĩgĩtwo PCA Upendo. Hau nĩho Mwaura wa Upendo rĩirie, tondũ rĩu ona thutha twatua gwĩtana kwĩranaga tũrathi kũrĩa PCA kwa Mwaura wa Upendo. Hau nĩho Mwaura wa Upendo rĩoimĩire. Ũtungatĩte kanitha ũcio wa Upendo mĩaka igana? Twambĩrĩirie kanitha ũcio 2006 up to date. In fact ndi ũmwe wa arĩa pioneers from the word go kuma kĩambĩrĩria gũkũ ũguo nginya thaa ici. Rĩu we ũkoragwo wĩ deacon kũrũ kũrĩa? Rĩu niĩ ndĩ deacon kũndũ kũu Kiengei. Ndĩ deacon kũndũ kũu na no ngĩrĩ mwena wa PCMF ndatũrĩte ndĩ chairman kũringana na PCA watho wa PCA wa mĩaka ĩtatũ ũkeherera. Mwaura nĩ arĩ family? Ni ndĩna mũtumia mũthaka mũno wĩtagwo Susan Waithera na tũrĩ arathime na ciana ithatũ. One boy, two girls. Alex Mungai, Happiness Njeri, Joy Wanjiko. Yes. Mwaura gukorwo wi shabiki wa Kameme miaka mingi na Kameme TV, hihi gucenjetie maisha maku na njira iriku, kana hihi ni kuri value kuri kwa andu maisha-ini maku ushabiki uyu? Ni kuri muno. One, Kiengei kiria kiratuma nyende kuga uguo ni atiriri, thiini wa ushabiki wothe ni wenda consistency. Na consistency ndi riri na ndiraria uguo ndina rank ya chairman, tondu on the other side ndi chairman wa mashabiki. Hindi iria wagia na consistency athikiriria a Kameme kana ceceni ya Kameme na eroreri a Kameme TV ni magiinaga confidence nawe. So riu ona andu magĩũka ku approach andu aingĩ makĩenda ũteithio gwa Kameme mambaga kũnyona na matonete aria mandĩkĩtwo permanent gwa Kameme. So on the other side hindi iria ngũkorwo ngĩcambĩki Kameme-inĩ, Kameme TV na Kameme Radio nĩ ngĩinaga tondu on the other side ndĩgĩkorwo DMC. So mundu ayuka kuhe wira ri oka kuhe na rank kana na position ile ya Kameme. Hau niho ndĩrenda tũke. Yes. Haso yaku thĩinĩ wa taũni ya Naikuru nĩ wĩra wa MC. Wĩra wa MC waingĩrire atĩa na wambĩrĩirie atĩa? Wĩra wa MC ndambĩrĩirie reke nyambe njokerie mũndũ gwĩtwo Kiengei ngatho ũyũ ũranjĩka interview na njokerie Kĩhenjo ngatho tondũ those are my mentors thĩinĩ wa wĩra wa MC. Yes. Njoke njuge atĩrĩ wĩra wa MC ndambĩrĩirie ũguo ndĩ primary school. Gĩũka njũkĩte ũguo ndiamenyete he ũndũ wĩ thĩinĩ wakwa tondũ Kiengei ũrenda kuga atĩrĩrĩ wĩra wakwa MC rĩ nĩ kĩheo inborn. Yes. Nĩ kĩheo kiuma na thĩinĩ wa mũndũ. Nĩ kĩna thĩinĩ. Nĩ gĩthima gĩtumo. Kiume na kũu thĩinĩ atĩ ũke na bagabaga ciaku atĩ wambĩrĩrie ku MC. Kwĩ mũndũ ũngĩ wa microphone ũguo. Acinũre andũ. Acinũre andũ. Kana arume andũ. Kana age ũndũ wa kuga. Rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa Kiengei anyitire guoko mena Kĩhenjo ngĩcoka ngĩtonya thĩinĩ wa ũcambĩki ngĩgĩa na mĩri thĩinĩ wa wĩra wa MC. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ na eroreri a Kameme TV na Kiengei Live nĩ aira
atĩ rĩu niĩ ndĩ position-inĩ ya gũkorwo ndĩ full MC. Yes. Rĩu niĩ ndĩ MC mũhũrani. Nĩ kũrĩ andũ mahũthagia wĩra wa MC. We nĩ woyaga wĩra wa MC ta part time kana nĩ wĩra ũrĩhaga na wĩra mũndũ angĩ invest naguo? Niĩ njũĩ wĩra wa MC kĩengeire. Ti wĩra part time. Nĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ. Na nĩ ndĩrenda kwĩra andũ arĩa mena iheo agerie kũrĩmĩra kĩheo kĩu kana kũnacha kĩheo kĩu. Tondũ nĩ ũndũ ũrĩa njĩtĩkĩtie ta rĩu niĩ kĩheo kĩu kĩa MC rĩ kĩndwarĩte nginya mĩcemanio-inĩ mĩnene mũno. Mĩcemanio ya gĩthirikari, mĩcemanio ya andũ athomu, mĩcemanio ya andũ megatũ. Yes. Nĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ. Na niĩ wĩra ũcio wa MC nĩ ũthomithagĩria ciana. Wĩra ũcio nĩ ũnũgamagĩra maũndũ makwa. Wĩra ũcio nĩ ũndĩhagĩra nyũmba. Na nĩ njikarĩte wega ta andũ arĩa angĩ. Kaingĩ igongona rĩtiagĩraga rĩtarĩ MC. No kũndũ kũingĩ MC nĩ ũkoragwo arĩ mũndũ mũhũthie. Nĩ mahinda marĩkũ wanekora wĩ thĩ kana your lowest moments okay MC? He kĩndũ gĩtagwo value. He hĩndĩ ũngĩtwo wĩra nĩ mũndũ akorwo na big expectation. Yes. Akorwo mũndũ ũcio expectaga maũndũ manene kuma kũrĩ we. Yes. Mũndũ ũcio no akũhũthie. Ũcio nĩ ũndũ magũkorwo gwĩkora wĩ thĩ. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, he hĩndĩ ũngĩtwo nĩ mũndũ akorwo egũvariũga na mũndũ wĩ igũrũ mũno. Ũrĩa mũkũrĩkanĩria kũrĩhe rĩ agũtirie mũcara. Tondũ hihi nĩ wakiaga gũkinyanĩria gũkinya rigi. No nĩ ndĩrenda kwarĩria mwĩroreri wa Kameme TV na Kĩengei Live ngwĩre atĩrĩrĩ, andũ matihananaga. Yes. Ũrĩa MC Kĩengei angĩ MC tiguo Mwaũra wa Upendo MC angĩ MC. Secondary my events matihananaga. Yes. Ũmũthĩ ũrĩa ingĩ MC tiguo ingĩ MC rũciũ. Tondũ ũmũthĩ no wĩtwo ũhiki, rũciũ njĩtwo mathiko. Okay, njĩtwo rũracio. Na okay wĩtwo rũracio, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wĩtwo birthday, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wĩtwo njahĩ. Na ciothe no nginya ciage kũhanana. Na nĩ wega ngwĩre atĩrĩrĩ Kĩengei, tũrĩhagia event ciothe. He mũndũ wanjũririe atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga tũrĩhie mathiko. Ngĩmũria atĩrĩrĩ mwĩkaga budget ya nginya ithandũkũ nĩkĩ? Yes. Tondũ nĩ ũgũkora for example he mũndũ mũrabangĩra budget ya kũmũthikana ithandũkũ rĩa 100 no kũrĩha MC 10,000 rĩ ĩgakorwo ĩtabu. So nĩ wega mwĩroreri wa Kameme TV na Kĩengei Live ngwĩre atĩ mũgĩbanga budget ya gũthika mũndũ wanyu nĩ wega mũgabangagĩra nginya budget ya MC tondũ kĩu nĩ kĩheo na nĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ. Yes. Wanathiĩ hihi andũ magatanya ũgũka wĩ Mwaũra tondũ rĩtwa Mwaũra wa Upendo hihi nĩ ũndũ wa radio na nĩ ũndũ wa TV hihi nĩ rĩtwa rĩũĩkaina rĩrĩ nene. Hihi mũndũ aka expect ũgũka na ngari nene mũno rĩngĩ akona waingĩra na nduthi kana ũkona rĩngĩ wacuka mathatũ wanekora situation inĩ ta ĩyo? Ndanekora Kĩengei. Harĩ ũndũ ngwenda kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV o hamwe na mwĩroreri wa Kĩengei Live ndũkamake nĩ means iria ndoka nacio. Tokenio nĩ services iria ngũkũhe. Kana ngũka magũrũ ta mahiũ kana ngũka na kanũenwe kana wĩtwo igongona Saturday ũrare kũu Friday. Ndũkamake we kenio nĩ service iria ngũka gũkũhe tiga kũmakio nĩ means iria ngũka nacio. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ he mũndũ ũngĩhe wĩra ecirĩtie Mwaũra wa Upendo kũringana na size ya rĩtwa rĩake rĩ kana kũringana na ngumo yake rĩ nĩ kĩmũndũ kĩnene. Nĩ kĩmũndũ kĩnene. Agĩcoka gũthiĩ rĩ agakora nĩ mũndũ ũngĩkĩrwo mahiga mũhuko kwagĩa rũhuho. Rĩu ndũkae kũmaka nĩ size ya Mwaũra kenio nĩ service ĩrĩa Mwaũra wa Upendo angĩkũhe. Ũhotaga atĩa kũ balance MC family kanitha na ũrĩmi tondũ wĩ mũrĩmi? Maũndũ maya nĩ gwĩbanga Kĩengei na ndathomithirio nĩ mwarimũ ũmwe akĩnjĩra ũhoro wa time management. Niĩ nĩ nĩmaga kũrĩa gwitũ Njoro na nĩ MC-aga na nĩ ndungataga na nĩ ndĩ family. It is just a matter of balancing. Nĩ gwĩbanga ũgabanga maũndũ maku. Ũndũ wothe ũngĩenda succeed mwĩroreri wa Kameme TV na Kĩengei Live no gũbanga. Mwĩroreri wa Kameme TV macio nĩ maica kwa ũkuhĩ ma Mwaũra wa Upendo. Ũguo nĩ gwĩkaga na ikuru ndoyaga wĩra wake na itherũ na wĩra wa MC awoire akĩũtua wĩra kĩgũthondekera wabici na agĩthiĩ professionally. Rĩu ũmũthĩ ũna ikuru Mwaũra wa Upendo PCA nĩonagĩra ũboco. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, ĩno nĩ Kĩengei Live. Hustle yangu. Shame kwekwe wewe kenere forori wake ukirete nekekela
Last week ilikuwa noma. Jumatatu tuliuzia Catherine Willeta bidhaa 3 kwa shilingi 470. Jumanne tuliuzia Benson Murigi Waiti bidhaa 3 zingine kwa shilingi 172 pekee. Na Alhamisi tuliuzia Awor Hawala zaidi ya bidhaa 11 kwa shilingi 438. Na Ijumaa tuliuzia Pascal Buhuru Mutuli kwa shilingi 666. Usingoje, weka bidii yako leo uboreshe wiki yako. Tembelea tovuti howlow.co.ke ama paybill number 777892. Kwa account number weka bidii yako halafu KTV. Harakisha, tuma shilingi 20 sasa. Auction inafunga hivi karibuni. How low can you go? Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa. From politics, sports, entertainment na hata biashara. Everything has gotten better on your favorite newspaper, People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial *550*4# and get your copy today. And the best news is, no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom. Jabasitu mathaga maitu. Mwirari wa Kameme TV, we are back. DJ MacD. Eni oyo. Wewe ukoragwo MC. God MC na DJ. Na DJ. Na muthuri. Mama tumera deke. Nikomenya andu ni ngwani. Ndinoga wikio. Reuri. Tumia kanwa kau. Reuri. Na obvious maisha-ini hario mundu aroraga. Ugatuika motivated. Taru ni he mundu we wonire agika DJ kana ukiona ugeriria gutuika mwarimu tondu wi mwarimu wa DJ na njira iria ngiri nani heroko he mundu eroreire ngituingenda gutuika MC. Ni kuri andu aria ma motivateaga mundu na akeriria muno kuingira thiini wa wondu. Na muthenya wa umuthi mwiroreri wa igwa tukiaria uguo jamba itu kana ithaga ritu thiini wa tabarira ya Kengei Live akorirwo ari mwarimu agithomithia primary school, akiuma warimu, ni muini, ni mutarani, na he's a professional MC. Na muthenya wa umuthi kuma ria twambiriirie Kengei Live by the way tutware mukorino show ini. Imagine no mwe. Riu DJ MacD
ndenda ũndeithĩrĩrie na gĩtĩo kĩnene kũrehe njamba itũ na ithaga ritũ, none other than Zachary Wandaro. Ririkana nĩamenyagĩrĩra. Wandaro. Oka. DJ Martin. Ndogo ĩno nĩ ndũrũwe. Abogathe. Karekera iko. Yehova wiki nĩwe Ngai, wega wake ndũrĩ mũthia, mahinda mothe kaga wega, ũndũire wake nĩ kwagĩra. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Zachary Wandaro. Amen. Karibu. Sorry, nĩ ũndũ wa kũhonoka. Nĩ ũndũ wa kũhonoka ugaga amen. Amen. Nĩ kũmenyera. Njiguaga he mũthuri wa munyagwo nderu nĩ kairĩtu. Yakwa yatuĩkire lifestyle. Na tondũ arĩ mũhonoku rĩ, amunyagwo nderu nĩ kairĩtu. Amunyo aigua ruo akauga amen. Ũhonokio wake wĩna kĩũria. Ũcio aramunywo nderu nĩ kairĩtu na nĩ mũhonoku. Yes. Hena gatithio. Karibu gwa Kiengei Live Zachary Wandaro. Thank you very much. Na nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ we wĩ figa ĩmwe ĩrĩa twanerirĩria thĩinĩ wa maũndũ marĩa maingĩ twĩkaga. Figa nĩguo kuga ndĩ mũndũ. Wĩ mũndũ rĩu. Nĩ tũkenagĩra mũno ũkorwo wĩ figa njega. Nĩ ndikwenda twambe tũcoke kũraihu. Maica maku ma warimũ. Warimũ ko tarĩ mbia wathomagĩra wake Wandaro seriously. Warimũ. Akĩrĩguo warĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo warĩ njukua. Nĩguo warĩaga. Ũthomithĩte cukuru irĩkũ? Nĩguo warĩ nganya. Ũgĩcoka ũgĩgĩkũra. Rĩu akũra ndũ cianjagia gũkua Kariombangi na Isiri. Ngari ĩrutagwo raini ya Thika Road. Ĩkanjia kũhithwo mũico ĩkarĩkĩrĩria mwĩhoko. Na mũno ikuaga ũtukũ. Ũthomithĩte cukuru irĩkũ na irĩkũ? Wambere reke tuge ndoimire college tene mũno. Na tondũ na njũri ũhoro wa mĩaka wereke tuge thomithĩtie cukuru ya mbere yetagwo Mũrũngarũ Primary School. Mũrũngarũ Primary School. Mũndũ gwĩtagwo Bahati na Ikuru. Ndauma hau ngĩthiĩ cukuru ĩngĩ ĩtagwo Subuku Primary School. Yes. Kũu ti gĩcagi. Kũu nĩ gĩcagi. Kũu kũhikanĩria kuo. Nĩgetha ndware mũtumia gĩcagi. Yes. Ndauma hau ngĩigua ta ndanogio nĩ cukuru ĩyo. Ngĩthiĩ ngĩtagwo Kikapu Primary School. Ngĩkora ti cukuru iranogia. Nĩ wĩra ũyũ ũrarema. Nĩ wĩra. Nĩ mũhuko kũhũtha. Gũtinda mĩgomo. Mweri 15 ndagĩkoragwo nyanjĩtie gũkomba cukari nduka-inĩ harĩa ndakombaga. Tondũ mbia cia mwarimũ nĩ ithirire. Tene mwarimũ ndarĩ mbia. No twarĩhagwo 2020. Ngiri 2 na ciringi 20. Ngiri. Mwarĩhagwo rĩu tarĩ mwaka ũyũ. Tarĩ mwaka ũyũ. Zachary Wandaro. Yes. Wokire gũtigĩra warimũ. Ndokire gũtigĩra warimũ hĩndĩ ĩrĩa ndatungire rwĩmbo rwĩtagwo Mũthuri Ngatha. Mũthuri Ngatha. Ndatungire hĩndĩ ya holiday. Wainire wĩ mwarimũ? Nĩ ndĩ mwarimũ. In fact ona arimũ na twathomithagia nĩo matiathekaga mũno staff room ngĩtunga rwĩmbo rũu. Magatheka mũno makagira. Nĩamenyagĩrĩra mbũka wake akamumba wega agathakara. Nĩ arĩ kamũtugo kau. Sensation kana ũndũ ũyũ watũmire ume na rwĩmbo rwa Mũthuri Ngatha rĩ. Hihi nĩ mũndũ wonire kana hihi nĩ mũciĩ ũtatwaragwo wega? Actually ũrĩa kũrĩ rĩ, niĩ nĩ ndũrĩte nyendete family na passion. Ũrĩa mũndũ endaga kuona mũthuri na mũtumia me hamwe. Tondũ niĩ ndũrĩte nyonete baba na mami me hamwe. Na mami witũ ndarĩ ora. Onakorwo nĩ arĩ ora rĩ, oreire kũu riko ikũmbĩ. No ndaumire nja ya homestead. No ndamuona imĩte na thome agathiĩ gũcario. Rĩu kaũndũ kau nĩ ndonaga kega mũno na ngakerirĩria mũno. Rĩu ndainaga rwĩmbo rwa Mũthuri Ngatha ngĩcokeria mĩrĩmbo ũguo nĩ ũndũ wa rwĩmbo rwa Mũtumia Ngatha. Mũtumia ũrĩa Ngatha. Mũthuri Ngatha. Rĩu no nginya nĩ kũmũcokeria. Nĩ kũmũcokeria. Tũtigagĩtigwo na heno. Na ithuĩ arũme tũkĩigua tũrĩ ũguo. Ndaina rwĩmbo reke rũrĩe. Na rĩu nĩ hĩndĩ ya holiday cukuru nĩ hinge. Ndagĩtagio makotoni 3 4 o mũthenya makaseti ũguo. Ngĩona mbeca iria ndĩrona mũthenya ũmwe rĩ nĩ makĩria ma iria njetagĩra kũrĩa thikũ 30. Ona we wĩtue niĩ na wĩna mũtwe na gatagatĩ ka matũ he kĩndũ thĩiniĩ. Na nĩ ũrahũthĩra. Nĩ ũgũthiaga he kaseti. Nĩ ũkũrũga ta kĩũra uge maĩ mahiũha kĩũra rũga. Kĩũra jump. Niĩ ngĩrũga Nairobi. Rĩu ũgĩũka Nairobi rĩu. Ngĩtiga ndahe homework. Yes. Ndiĩ ndamenya kana nĩ ciarĩkirie. Atĩ ndatiga ndamwe homework. Nĩ ngoka gũcaica. No ndoka ũgathiĩ gũcaica mabuku macio wĩ mũkũrũ. Rĩu rĩ woka Nairobi rĩ. Rĩu ũkĩamua kũingĩra full time music-inĩ. Yes.
na ngĩambĩrĩria thutha wa mũthuri ngatha ngĩina ing'aratua ngĩina cienyo ngĩina kwagira. I have been there. Ukoretwo wĩ kũu na ngwĩciria thaa ici field ĩrĩa niĩ nyonaga ũtheremeire na nĩyo niĩ ndagũkorire ngiuma gwitũ Naikuru nĩ field ya OMC. Rwĩmbo rũrũ mũthuri ngatha-rĩ nĩ ruo rwahingũrire ndaraca ya gũtonya OMC nĩ tondũ nĩ rũhana festive rĩu ũgakorwo atĩ wewe wetwo kũina ũhiki-inĩ hihi ũgĩthiĩ ũnyitithanĩtie mothe. Okay, you are right. Na muno reke njuge niĩ OMC wakwa ndanjĩtie tene tondũ nĩ ũngĩanjethire break time akorwo ti mũbira tũrahũra harĩa ũgũkora ihĩ icokanĩrĩire ũmenye nĩ mchongo wa no harĩ ũmenye nĩ niĩ ndĩratongoria mchongo wa no ũcio ndĩkĩhĩ niwe watongoria mbuthi ni ndĩra ũyũ we wagũthwo kenda kwa noti ehera ngeta marenye ũka nawe ng'ang'ana na ũyũ ũrĩa ũrĩtoria othe rĩ ngamwĩra tũtirathiĩ kĩrathi na nĩ tũtang'ethanĩire nawe rĩu nĩ niĩ nawe ũkarĩkania nake rĩu wamwĩra tũrĩkanĩtie rĩ ona ingĩ nĩ kũra moraga mũndũ aigua nĩwe twĩ nake akaumĩria rĩu nĩ ndakĩhotete gũkorwo ngĩhota gũcommand ũguo ndarĩ prefect kĩrathi ngiuma primary ndarĩ head boy secondary ndarĩ senior student rĩu ningĩ ona ndathiĩ college nĩ ũndũ ũcio rĩ gũcommand andũ ũkoretwo arĩ inborn ũkoretwo kũrĩ thĩinĩ waku na nĩ wamenya gwaku nĩ gũceragwo mũno na rĩngĩ nĩ gũkwarahũrwo nĩ akũrinũ na ndeiki mũciĩ na nĩ niĩ mararahũra no nginya na ndimoi oya ndarama mwathiĩ kũ age rĩu no nginya nyĩmbo icio ũkorwo ciũĩ ciothe ũguo ndiĩ ndakorwo na phobia ĩrĩa ya kwarĩria andũ rĩu wĩra ũtene twarutaga tũhũ tondũ nĩ woka igongona rĩa kĩengei-rĩ na kana rĩa makidi-rĩ rĩu makidi-inĩ ndĩramũroteire nĩ akwĩrĩte ũguo na ndimũhĩngĩcĩte makidi ũyũ nĩ arĩ kuonia kĩrĩa ndĩmũroteire rĩu tondũ ũgakorwo ndĩ MC-rĩ ndagĩthiaga marata nĩ ngũkĩrĩhia ndũkũrĩia nĩ ũkĩinũka rathimwo ũgathiĩ ũkenji nice ĩni ũkĩinũka rathimwo tũrĩkĩona na rĩngĩ nĩ waruta wĩra mwega rĩu nĩguo twacemania na masanduku wa Rapsi Meat the late akĩnjĩra you are sitting on gold ngĩhũgũra ngĩmũria what do you mean akĩnjĩra kĩheo gĩkĩ gĩaku kĩa OMC-rĩ nĩkĩo niĩ ndĩagĩra ngĩmũria gĩta thani akĩnjĩra ca nĩ kũrĩhwo ndĩhagwo no nĩ acio ndutagĩra mawĩra akĩndĩhĩria kawĩra ka mbere harambĩ ũtukũ mũgima kuma thinacara nginya thinacara ya rũcinĩ ngĩrĩhwo 2,000 kuma thinacara nginya thinacara ya rũcinĩ twagĩkaga harambĩ iria cia tene atĩ mũndũ wothe wĩna kĩratũ kĩirũ oke haha akĩrutaga ciringi 20 mũndũ wothe wĩna kĩhara oke haha akĩrutaga ciringi 30 ndaruta 10 rĩrĩ mũndũ wothe wĩna njarũmi oke akĩrutaga kĩbaũ rĩu gũgĩkĩa-rĩ ũhotete 30 na nĩ gũkĩa kũrakĩa rũcinĩ we warĩ wĩigire nĩ gũcomoka matigecire magwĩtie cĩnji ndũngĩcomoka ũgĩka atĩa Ndu no ndungi nwetere gutanuke one ngari. Gutanuke. Ona kirarite horo harambĩ gathira thaa kenda andu makaumiria. Ngethuna haria uguthie ku. Ndu na ngari. Ndu na mundu uyu gigukuire. We ona na ngari ndugoce Ngai. Ugu ni gakoretwo geka rugendo. Ni karugendo karaihu. Yes. Na ni njui ni karugendo motivated andu aingi. Ni andu aingi by the way jamanagia na mogeni ndo ni wandarwa KMC. Ni ngiririria na by the way field yo ukorwo wi mukurino tena gutiari MC aingi. Akurino ni hindi ndironire mwa No nie kumera okai. It is workable. Okai we can make it. Kwena irio guku. Okai tikuru. Ni turago celebrate muno. Ona wekiririkanaga ria mbere tugicemania nawe uria wahuanaga. Kore St Andrews. No ndo ama security ndigukiuga no kai kuo. No na kana hindi woka. Na riu ni uyu. Na kamukua njukeho waconyagia ngongo. Kari kwaso, kari kwenda. Ngikwira Nairobi ndurabatara matangari maya umira na thuti ukari indo. Ndiwanjiri umira na thuti. Yes. Na kawika. Ndakwirire jokes itire nguo-ini ciekanua na hakiri-ini. Cie muto-ini. Ndakuhenirie. Ndwahenirie. Rehe kindu. Nikio nguikaritie au. Wirari wa Kameme TV. Uyu etagwo Zakari Wandaro. Zakari ni tukenete. Thank you. Na ni twacokia ngatho ni ndu wa gutucerera guku gwa Kengei Live. Mundu wiciragia wira wa MC no akuiguirwo tha ungienda kumwira tha tukirikia. Ingienda kumwira wira wa MC ni ta wira uyu ungi o wothe. Ungitia wira uyu toria mwarimu atiaga wira wake akarokaga tene nake humba wega na akawikirira uria ndagitari arokaga wira wake nawe akongai ni akuhete kiho kia MC utie no wikirire respect your clients keep your time no twike relevant na wira ucio na wathie ndugathie kuruma andu tondu angi meciragia kuruma andu ni kukuruma andu matheke ni ku entertain ungihitiria mundu umwe umurume andu aria angi matheke ucio waruma no korwo niwe uma your future client
Nĩ ũndũ ũcio hĩndĩ ciothe make general jokes na to nginya jokes. Kũngĩona no involve clients. Kũmainithia ũguo ũgacoka ũkaigua makiuga ũrutĩte wĩra mwega na hĩndĩ ĩyo ũraigua totari ũndũ wĩkĩte. Na rĩu nĩ ngwenda gũkorogana rũmwe hĩndĩ ĩmwe DMC harĩa hetagwo Utalii. Tuma kanitha St Andrews. Ngikirira andũ njĩra ya Utalii no tũrathiĩ kũrĩra na tũgĩthiĩ na tũgĩkinya na andũ magĩikara thĩ ngĩũka ngĩhehererwo nĩ mũtumia akĩnjĩra pick up ĩrĩa kũrehaga irio nĩ yagwa na ici marĩa nĩ cia na nĩ tũgũci kamarĩte nĩ tũhoeire irio kanitha-inĩ andũ nĩ moka nĩ maikara thĩ twetereire irio ciũke pick up nĩ yagũthwo nĩ ngari ĩngĩ yang'aũka harĩa Utalii harĩa Gĩikũrũka Mathare na rĩu ũhiki mũcere wothe rĩ wĩrũĩ rĩu ikine no ikine irio no ikine irio rĩu andaro nĩ kwĩgeta rĩu githe ti ũkipu andũ me busy ngĩcoka o rĩmwe ngĩmenya andũ aya tũmetereire irio na nderwo gũtirĩ ndikũma embarrass ngĩmera nĩ kũrĩ na andũ ndĩraigua magĩũka makĩnjũragia kũrĩrĩo rĩ no nĩ harĩ ũndũ ngwenda kũmũririkania mũndũ ũrĩa wĩna kandi yake ya ũhiki nĩ athome na hau thutha hararĩ handĩke ũke ũrĩte no ene cia gĩconoko mũndũ wĩ gũkũ na ndarĩte ũreciria nĩ kũrarĩo sorry tũrandĩkĩte kandi-inĩ ũke ũrite ũke ũrĩte na gĩthweri ũke ũrite rĩu nĩ andũ a cukari kũgarũra kandi no twemerire tondũ ũrĩa tũrona mũtikũrĩte mũtiathomire kandi kai mũreherwo mĩgate na soda na hĩndĩ ĩngĩ mũthomage kandi mĩena yothe togũthoma haha igũrũ mũthuri ũcio mwene mwanake reke ngwĩre ndaiguĩte ũguo akenire tondũ andũ marĩire mĩgate na soda na makĩiganĩra tarĩ guo kwari tarĩ guo gwabangĩtwo rĩu nĩ rũrũ rũkoretwo rwĩ rũgendo rwa Zakari wa Ndaro na kũgerera Kĩengei Live Zakari wa Ndaro ũngĩmũbatara no ekuoneka gũkũ ndũkanyagenye mũtambo nĩ tũracokereria Njamba citũ mathaga maitũ Shame kwekwe wewe kenere forori wake ukirete nekekela Fear, panic, anxiety, our lives at risk. The Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Our days changed. Counties, towns, homes, our borders locked down. But not for long. For together, we will reclaim our own. Together, we must unite to fight and protect those we love and those who don't have. This is why we are calling on all corporates and well-wishers to donate to the COVID-19 Kenya Fund so that we can fight this pandemic together. Bega kwa bega, we shall overcome, and together we shall rise. Is over. The Premier League is back on DSTV. Shame kwekwe wewe kenere forori wake ukirete nekekela mũthenya wa ũmũthĩ
nitoko twikungwira andu aria matongoragia magongona kana ma MC na riu ihinda riri ndenda gutambura taranda itu kana kiheo gitu kia Mugikuyu. Mundu uyu akuriire kuria Kajiado County guciarwo na kurererwo ni Maathai-ini na nitukwenda kumenya kiria kiamuguciriirie guka wini-ini akaina na Gikuyu ogetha akuriire o Maathai-ini kana agakurira kuria kabi-ini no mwisho akirikiriria kuina nyimbo cia Gikuyu. DJ McD ndenda undeithie tumurehe none other than Mike MK Zero Osabinya Eleleme Otokua Alezi mwani wa mata kangoriri kana gangarira keoni ale woki mata koruororo kiragire Ando le jiguwa gakorio geikamba ngaogo ya katema ihenya ndorete kundoreka na wakorwa Ayaga kuonderigire mwe ujire haria ndahitirie niguo ingikono ngitawe ndigana cokere mahitirie Ayaga kuonderigire mwe ujire haria ndahitirie niguo ingikono ngitawe Ngaoriro ndimo ndigitawe oria warongai exhauster Akenjera de motware rutie Mena warusha Tanganyika Tukugerera ya loitogito Tuturekerie ya tarakea Tukugerera ya loitogito Tuturekerie ya tarakea warusha DJ Makti Otokubwa DJ Makti Kielelembe MK Karate baba Karibu Kengei Live Uri okuda Werwo atia Gidi na uru baba itu Atiriri gukurira weri uciarirwo Maathai-ini na nie nginya by the way ria ndakuonira mbere ndu wa wi mukabi wokire atia kuina nyimbo cia na guku na we ukuriire Kajiado Sida yo leng Jiarirwo Kajiado Gakurira Kajiado no jiaritwo ni Agikuyu irikio nyina Agikuyu nikio ina Agikuyu MK wathomeire ku Ni ndathomeire cukuru nyingi to ndiari mwega ndagirira iguru thomeire primary ithatu na he mwingi ndomimenye muno itagwo Olol Tepes Primary School Olol Tepes Sogari ngejigu na twathoma na senatoria wi Kajiado thaa ici ni muratagwo kuma tugikura hamwe mwathomaga cukuru imwe twari cukuru imwe na ni ahuraga muno na riu ni ndiramuhura giciaca ndiramuhura giciaca riu we wokire kuinira ndaina ndajia kuina tene to ndainaga mayoyo makirega guthi kuria marathie ngiuka Gikuyu kindu 2008 nikio ndita wa 08 nikio ndita wa 08 Kirelembe wa 08 yes ni rwimbo rwa mbere ina gwata rwimbo rwa mbere rwa Gikuyu rwetagwo Kamumathai Neri waheire wendo wake Maathai ugetheca cindano nie ngĩũgũya kũraya nĩ kũru Neri Hallelujah. Motiga bakrio goto baturugame. Atiriri. Yes. Na rwamukirirwo wega tondu tukiruwi. Muno na rukihiti muno. No ni njiraga andu ni rwaheire ritwa rukinyima mbia. Ritwa kigia indo gutiari na wendia munene ona wendia wari okuo. No ndiahotete kuiyuria album. Riu yakwa yaiyirwo wega tondu ona uria waiyaga ngianjuririe tukirehe CD ngima nyendie genuine. Ndiari. Ndwari ona ki we no rwimbo rumire oguo na Ngai agiteithia rwimbo rugithie mwene agitigwo arore rwakirero na winite na dread ukoretwo na dread kuma wini waku wothe kana aca hindi ngiina kama Maathai na afro ina gucanro ino ya kwambatirira iguru no ni ndai na vision 2030 ya gwikira rasta yes ni kinyatira na nyimbo ciaku ciothe ri uinanaga story line niki gikumotivate kana niki gikutumaga we wine na to story line taru no atwine na we runagita waru ngai muthie mugerere tarisi tarakea mugithi ku mugikora tuire tumecaga no ari urigwa riu ungienda ungirora history ya music ona to Kenya the yothe
nyimbo iria ciothe ciina kaundu ugukua kuma hau nicio ituraga ici cinagwo ni undu wa kiritwa kiu kiraigwo tha icio ri ici ithiraga giathira igwanagira nakio nakio taru mundu angeinira corona corona tondu no irathira na ndirona ta andu mahona agutigwo na rwimbo egutigwo na rwimbo kwanja maigua makamaka makora marikana uria kwari tukamera corona bagakwira we ingicoka we thi ine coka studio riu winaga turumbo twaku twa wendo tuingi tuthiana na story line niguo na hau ngwicia niho andu no ari motivation no akuguciririe winini nä ndendete må no Johnny Disho Johnny Disho ona gå tuä ka ndiamuonire na maitho nä ndendete må no wini wake na wahome wa maingä wahome nä må rata rä å kuo we ndoka ũguo ngĩthikagĩrĩria na my father nĩ endete music mũno tondũ gwitũ kaseti ciarĩ nyingĩ na ciothe nĩ tani ndathũkagia nĩ gũtinda ngĩcokera no kaseti nĩ yarĩagwo mũkwa nĩ warĩagwo warĩo nganyitithania na ngamu akaigua ta rĩu gũkorwo nĩ ararũgwĩti cinyorita hatirĩ no nĩ nyandĩke harĩa playlist-inĩ nĩ ũtinirie we mũkwa ũrĩa watinĩkire warĩ na cinyorita kana akora cinyorita tigĩte gĩbugo kĩmwe na nĩ ndendete bado mũtigaire John Matthew ũcio nĩ twaruta wĩra nake ũcio nĩ ndamukorera na twaina na akĩnimenta harĩa hota na nĩ ndendete mũno music yao na ona ũngĩthikĩrĩria music iyo nginya thaa ici ĩrĩ o muoyo ona ĩrĩa eneme ũkomi-inĩ rĩ music ĩmwe ũkũigua nyĩmbo ciao cirĩ na taste nĩ twagũkũngũĩra mũno MK Thirũ na tũgũthiĩ na mbere na gũkwendera wega thĩinĩ wa wĩini waku na nĩ njũĩ ndigũtira gĩkũria kũrĩa ũrorete na wĩini waku tondũ nĩ njũĩ hena maũndũ maingĩ mũno ũharĩrĩirie macambĩki maku wĩna rwĩmbo rwerũ ndĩna rũngĩ studio no for now video ĩrĩa ĩroka nĩ ya rwĩmbo rwĩtagwo ndirĩ mwaganu nĩ njũrĩtio rwĩmbo rũu video nene mũno na nĩ ndacutĩte ĩkĩaga kuma ũrĩa ndendaga rwĩmbo rũu rũtirĩ na mĩaka ĩrĩ kana ĩtatũ rwĩna makĩria rũrũ ugaga atĩ mũirĩtu akwĩre nĩ mwendete ũmũthitange rĩ rwĩtagwo Mirika atĩ we Mirika hĩndĩ ũkanyĩra rĩngĩ nĩ ũnyendete no gagũthitanga rĩ ũhoro ũcio warĩ riri kana ũkwandĩka no gũtunga no gũtunga ndirĩ ndaina ũhoro wa ma wakwa ũnjĩkĩkĩire no nĩ nyinĩte maũndũ nyonete makĩhanĩka kũrĩ andũ ta kanda ĩtagwo kĩrĩba ya kũrĩa Ngong'u rwĩmbo rũu rwa Mirika ngwĩciria no ĩrirĩti naruo na hihi ndũkĩagĩte andũ manakũnyitĩra wĩini-inĩ waku wĩiguaga wĩ credited kũrĩ o mũndũ ta Mike Rũa ngorire studio hinyĩrĩrĩkĩte ini rĩhũrĩte ngundi na mateke ngaigua nĩ ũguo nĩ ndacarenda no nĩ niĩ ndĩ na hiti ĩrĩa ĩraiga hĩndĩ ĩyo ya Kamũmathai akĩnjĩra nĩ tũthiĩ athiaga Naivasha weekend ĩyo yabuataga tũgĩthiĩ nake harĩa thaa kenda gũgĩkia akĩhe nyĩmbo igĩrĩ ngĩina akĩona kamũndũ gaka ti kwĩga kuma hau tũkĩanjia gũthiĩ nake Rũa nĩ twainĩte nake rĩu mĩaka ĩtatũ itanoka rĩu gũkorwo wĩ bandi rĩu yaku ya 08 exactly wonderful mwĩrori tũrenda na no kwĩra harĩa ndakuonire rĩa mbere na ndũngĩririkana wanyonire kũrĩa twarĩ nake ndũgakĩnyambe twĩ TV-inĩ baba twarĩ mathiko-inĩ handũ ndikuga no nĩ kũ no nĩ mamburatha ya Njogu wa Njoroge o kũrĩa Njoro na nĩkĩĩ gĩtũmaga mũndũ ena thĩna akorwo e mũraihu nduonaga ndĩ mũraihu ona ndikuona tũcokere hau tondũ hau aiga ndigagũcambie ndenda MK Thirũ arũgame nĩgetha tũrĩkĩrie show na nyĩmbo cigana ona ciake mwĩrori wa Kameme TV o nginyagia mũthenya wa Sunday tũgacemania oro haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kengei Live MK Thirũ DJ Mac D. Muraya kĩmera nĩ ceragĩrwo rĩngĩ kura no hĩndĩ ĩrĩa kwaira na gũkagethwo na kũrĩo nĩ hinya gwĩtĩkia atĩ nĩwe ũrandurĩria maru no ti ũndũ wa kuona Mirika ũteaga wa mwene ndatũraga kwanyu ndarimũ ingĩhoya wendo no hĩndĩ ĩyo wanyonaga ũyũ kandua mĩnyĩrĩ ndageretie nginya kwaria na mami ũkĩagũthaithe ũkĩmũtũma njĩre ndirĩ wa kĩrathi gĩaku Mirika we Mirika we hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda ngũthitange Mirika we Mirika we hĩndĩ ũkanjĩra atĩ nĩ ũranyenda ngũthitange mwatwandĩkire kandi mũgĩtwĩta ũhiki
tukirutira mere na nginya indo citũ tukimũrugĩra na tukĩmũhe iheo na rĩu nĩ nyoya mũrorete igoti-inĩ twamũharĩrĩirie iruga rĩa mamirioni mbeca cia nĩmuni no ithuĩ twacangĩte mũkĩgangara mũgĩtuonia ũrĩa mwendaine tũigaga mũrĩikaraga o ta ndutura no twende mũgatwĩtĩra divorce party mũtwandĩkĩre oro ũrĩa mwatwandĩkĩire mũtũrugĩre oro ũrĩa mwatũrugĩire no rita rĩrĩ mũtigagĩtwetie mbeca na kwahoteka mũcokie hathara-inĩ DJ Mac D. Murio gotana tuka tuthienga kuonie uria ngwacĩ cienjagwo waremwo nĩ ũguo menye nĩ ũkũrarĩra rĩrĩtire rĩa mũrio ũrethũnũraga ateire mbeca gwana tarĩ cio Ngai kĩriganĩro atĩ na ikwĩhutatĩre mwĩtĩo waku mũrio ndarũtũrĩko rĩu tarora harĩa cia kwerekeria kĩrĩa gatheri gacumbĩ ũkirĩrĩirie nĩgetha ũmenye gũtonga ti kũhĩgai nake mũthĩni ũmenyage ti kĩrimũ na ningĩ ũmenye Ngai ti mũrikaguo Shametheko, yabashame kwekwe wewe kenere bũrũri wothe ũkirĩte ki Kenyans are picking up great brands for a few shillings. The Yamaha Crux Rev B retails for 104,000 shillings, but you can get it for a fraction of that by making the lowest unique bid for it today. Tell me what you think the successful low bid will be. Half price? Lower. 10,000? Lower. 1,000? Lower. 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 Take home a brand new Yamaha Crux Rev B for only